Tafarĩra ya Ndoto Zetu ikereka rĩa mũgwanja nĩ ĩrugũrĩirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, taũni-inĩ ya Eldoret, thukuru-inĩ wa mathomo ma ciana iria irĩ mawathe. This afternoon I'm very delighted to be here at the Eldoret Special School here in Eldoret, the home of champions. It is the day that we are launching Ndoto Zetu season 7. Tafarĩra ĩno ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere nĩ kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom ĩkũhũthĩra mirioni 100 gũtambĩria mũingĩ ũtana tafarĩra-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, mathomo na kũhũra njeki onjoria. Which is a key project as part of the Safaricom Foundation. We started it in 2019. It is a community-based project where we ask community to apply to Safaricom Foundation with a project that will benefit their own local community in their own local area, in areas in education, in economic empowerment, but also in health. Kuma rĩrĩa mũbango ũyũ wa Ndoto Zetu wambĩrĩirie, tafarĩra 1,820 nĩ cikinyanĩirio kaunti-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ matanyihĩire mirioni 3. This year, season 7, we are now launching another 100 million for this year. We are inviting applications from now that now it's official. You can go to a Safaricom Foundation and then you'll see Ndoto Zetu. You apply online, and if you are not able to apply online, you can also visit one of our shops, and actually there'll be an application form that you can be given to be able to apply. Apply mambo ya tailoring as a group, alafu tunashukuru Safaricom Foundation. Hizo vitu apply tailoring machine, sewing machine, alafu za vitambaa, alafu na ya sweater. Tuliletewa charani 4 na Safaricom Foundation. Oho kambuni ya Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie tafarĩra ĩngĩ ya wezesha mama gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na ĩrongoreirie kũhũra njeki ikundi cia atumia. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto wa Maria wa Mũigana.